want to prophesy open heaven. Nataka nitangaze milango ifunguke. Amen. Natangaza milango ikafunguke katika jina la Yesu. Ninatangaza milango ya biashara katika jina la Yesu ikafunguke. Ninatangaza milango yako leo na ifunguke. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako. I release favor. I release favor. I release new businesses. I release a new opening in the mighty name of Jesus. Oya Mungu makuigolo mwathani ndakoya yoya rimwe neguo muthamaki wetekere guthaithika moko maya moyo iguru ni tondu wa gukwiho rekereria kibali rekereria favor rekereria marriages rekereria business rekereria outdoors milango ifunguke ya mataifa. International doors. International doors. International doors. Lazima moko maya Ngai wake gokona nina thau thĩinĩ wamo nina kĩrumi thĩinĩ wamo. Andũ aya nĩ matonge, andũ aya nĩ magacĩre, andũ aya nĩ mathereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwathani tokia andũ aya reke magacĩre, reke mathereme, reke magacĩre, reke mathereme. Ndatangatha ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa arũaru mahone. Ndatangatha ũmũthĩ arĩa biacara ciao icokete thĩ Ngai irotuĩka cia kwambara. Ndarathima hingo ciao arĩa matarĩ omahe, arĩa menacio tũmaigĩre thayũ. I'm making a declaration now. My Father, my God. My Father, my God. My Father, my God. Ashiria baraka zako. Ashiria baraka zako. Washana wabarikiwe sasa. Kwa imani inua mikono yako. Mwathani wewe ikaraga iguru, wewe ũrathimanaga ona moko maya nĩwe tuoera twĩ ciana ciaku nawe wĩ baba. Ciana ciĩtagia ithe o kĩrĩa mũndũ abatarĩte. Tuoete moko na igũrũ ĩtĩkĩra kũhe andũ aya mahingĩria baba merirĩria mao kĩrĩa makuhoete. Ndarekereria ũmũthĩ, ndarekereria ũmũthĩ. Amũkĩra rĩu, amũkĩra rĩu, amũkĩra rĩu. Receive it now, receive it now in the mighty name of Father. I want to make a declaration. Mĩrango ĩrĩa ĩtũũraga ĩrĩ mĩhinge ũmũthĩ ĩrohingũka. Mĩrango ya ndĩra, mĩrango ya irumi, mĩrango ya generation Ngai wakwa mĩhingũre. Ndehereria andũ aya kĩrumi, ndehereria andũ aya kĩrumi. Oya moko maku na igũrũ. Roho wa kwanyu ndũkanagwĩte gĩcagi. Roho wa kwanyu ndũkanareke ũkahare. Roho wa kwanyu nĩtwaũkũma, nĩtwaũkũma, nĩtwaũkũma. All generations curses, all generation curses in the mighty name of Jesus.
My Father, my God. Yes, Lord. Kwa heshima na utukufu wako. Listen to me. Listen to me. Oh yes. Listen to me. Amen. In the book of Revelation chapter 12 verse 3. Revelation chapter 12 verse 3. I want to believe with you. Revelation kugworerio 12 na gugicoka gukioneka uriruki na atiriri ni tamathia nene ndune muno ena mitwe mugwanja. Yes. Na ena he 10 na mitwe yao iguru ikagia na manage mugwanja maunene. Verse 4. Na kio githita kiao kia kuruletie njata cia iguru gicunje gia 3 gigicirekanagia thi na otamathie wekirugama mbere ya mundu wa Joshua wakirie guciara niguo yaciara irie mwana. I want to declare today. Oh yes. Kiria gikumaga thutha. Yes, Lord. Gikienda kuria kirathimo giaku. Kiria gikumaga thutha. Yes. Gikienda kuria kirathimo giaku. Toigo. We amwe na ciana ciaku. We amwe na nyumba yaku. We ni ugutura. Ona ni ugutherema. Toigo cithereme. Urotherema. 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 Urogacira. Verse 5. Verse 5. Na akiagiciara mwana wa kahii. Amina. Uri ukariaga ndũrĩrĩ ciothe na rũtaru rwa kĩgera. Na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Thũ ciaku itanagũtunya mũno. Yes. Yes. Thũ ciaku itanoya kĩrathimo gĩaku. Thũ ciaku itanakinyĩra betha ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kũrĩ we. Thũ ciaku itanakinyĩra kĩrĩa ũciarire kĩu waciara ũmũthĩ Ngai nĩegũkĩoya na igũrũ. Ngai egũkĩoya ũthamaki-inĩ. Ngai egũkĩoya ũthamaki-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. I want to make a declaration. Oh yes. I want to make a declaration. Hallelujah. Oya guoko gwaku na iguru. Yes. Mwako ndũroiga mwako wa 2024 ndĩratangatha mwako wa 2024 we nĩ ũgũtherema. We nĩ ũkũgacĩra. We nĩ ũkuona favor kĩrathimo kĩa Ngai. Ũrũgamĩte. Amina. Ũrũgamĩte ũguo. Amen. Ezekiel 34. Ũrũgamĩte ũguo. We no gwĩtĩkia. Roho wa Ngai ya igũrũ rĩakwa. Amina. Ezekiel 34 verse 18. Amen. Verse 18. Listen to this. Ezekiel 34. Hey! Amina. Akamwa kuona tare ũndũ mũnyinyi atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega na mũgacoka mũkaranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio. Ona ningĩ Amina. Hey! Mũkanyua maĩ marĩa mekembu na mũgacoka Amina. kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigarĩte. Toiga ũmũthĩ mũharatĩ-inĩ waku. Mũharatĩ-inĩ waku. I want to declare arĩa
makinyagaga mĩharatĩ itũ, arĩa makinyagaga harĩa tuonagĩra umithio, arĩa maikagĩra thĩinĩ wa kĩgongona nĩgetha matũtunye kĩrathimo gitũ. Ndathikĩrĩra ũũ, matigũkinyanga nyeki yaku, matigũkinyanga. Ndathikĩrĩria kidogo tu. Amen. Ona ningĩ makanyua maĩ marĩa makembu na magacoka kunjuga na magũrũ mao. Kĩrĩa gĩtũmaga ũtũũre na thĩna tondũ kwĩ mũndũ unjugire. Oh yes. Amen. Anyotoka. Oh yes. Anyua maĩ. Anyotoka. Acokire akaingĩra na magũrũ akunjuga. Netwarega. We refuse. The mighty name of Jesus. Listen to this. Verse 19. Dada gukura thina maandiko. The word will set free. Now hao wa polisi yakwa ri ne kuria iriaga nyeki. Amina. Iria murangete na makinya manyu. Amen. Na ikanywa maĩ maria munjugite na maguru makwa. Amina. 20 tuthome hamwe. Tondu ucio Mwathani Jehova ri abotige kahora. Nda tuthome hamwe. Tondu ucio Mwathani Jehova. We nduranyita. Tondu ucio Mwathani Jehova ekumera atiriri niĩ mwene ri nĩniĩ ngateithũrania ũyũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju. Tũiga ũmũthĩ amũkĩra ũnoru wa Ngai, amũkĩra favor ya Ngai, amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, amũkĩra favor ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Listen to this. Amen. Kuhenja gwaku. Amina. Kuhenja kũu wĩna kuo. Amina. Kwa biashara. Kuhenja kũu wĩna kuo. Amina. Kia maũndũ maku nĩ mũndũ waunjugire na agĩkinya mũharatĩ. No ũmũthĩ twaigwo indo nĩ icenjanie moko, indo nĩ icenjanie, twaiga indo icenjanie, cenjania kĩrathimo ruo nao twamaikeria roho mũhĩnju, twamaikeria roho mũhĩnju. Ona ithuĩ twĩ ciana cia Ngai tuone mwago, twaiga tuone mwago, oya guoko igũrũ ũguo. Hallelujah. Jesus. 21. Amina. Nĩ ũndũ rĩ iria hĩnju rĩ mũcithinĩkanagia na mwena wa ciande, mũcithinĩkanagia na mwena ona ciande, ona cio iria ndwaru rĩ ndoiga ũũ arĩa maragũtindĩkire, arĩa maragũtindĩkire, ndoiga arĩa maragũtindĩkire mwaka wa 2023, arĩa maragũtindĩkire, rĩu nĩ ihinda ritũ, nĩgetha tũmatindĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Wakasikia vibaya na huko. Waende na huko. Yes. maratũtigeire mĩrimũ Neguo. maratũtindĩkire na ciande, maratũtindĩkire na hĩa, no ithuĩ tũkũmatindĩka na kiugo kĩa Ngai, tũkũmatindĩka na kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũmatindĩka, tũiga nĩ tũkũmatindĩka.
Letomatideke. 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 Katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Father Rabbi. Okinyamoga sihuru dasiole. Hallelujah. Father Rabbi. Letomakiraira muno. Oh yes. Amen. Twatangano. Gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova. Gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Kwĩna kĩhoto. Amũkĩra kĩhoto. Amũkĩra kĩhoto. Kĩhoto gĩa kũrĩa wega. Kĩhoto gĩa gũtonga. Kĩhoto gĩa gũtherema. Kĩhoto gĩa kũgacĩra. Amũkĩra kĩhoto. Kĩhoto kĩa Ngai. Amũkĩra kĩhoto. Kĩhoto kĩa Jehova. I'm declaring now, may justice come to pass. In the mighty name of Jesus. Yes. Hey. Yes. Tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ. Amina. Yes. Tũrarĩ hakuhĩ gũthira. Yes.
Hallelujah. Nyokwenda gutaitheka. Nyokwenda gutaitheka mwaka uyu. Jokeria isikira Psalm 58. Verse 7. Psalm 58 verse 7. Jokeria. Agoni urenda gutaitheka. Negwa. Mean it from your heart. Oh yes. Amen. Psalm 58 verse 7. Adwasiore. Amina. Ne mahuelele. Oh yes. Mavire. Amina. Otamaemake. Oh yes. Twatangatha judgment. Thucia kirathimo giaku. Thucia kirathimo giaku. Irowererekera. Otamae. Mateguo. Uria maikorokaga. Na ihenya. Ni maikoroke. Ni mathie. Ni mathie. Thucito. Aria matuthoire. Aria matureagira hara. Aria matukoragia. Ni mathie. Mundu agereka mbegu yake. Oh yes. Kugereka ni mekugereka. My Father, my No marikia kugereka. Oh yes. Ni ikare Amina. tairegetu. Oh yes. Nepia. Masere. Oh yes. Masere. Matinakia. Matinakia. Tinakia. Tinakia. Matinakia. Kata. Kata. Ora. Akagwere. Dotige. Life is spiritual. Oh yes. Life is Spiritual. Very true. verse 8. Hallelujah. Verse 8. Amen. Father Rabbi. Yes. Yes. Hey! Malotweka. Malotweka. Tatinoho. Ore twekaga. Oi githiaga. Malotweka. Toiga malotweka. Malotweka. O tatinoho. Ore twekaga. Oi githiaga. Hey! Kai. Andå a Ngai Ngai ajokeria mugambo thome maandiko maya. Oh yes. Marohana Kai. Dinoho. Takehuno. Hoi. Hey. o ta kehuno keunetwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtonete riũa we are declaring by power and by authority, by fire and by force. Malotweka matweke malotweka malotweka toiga malotweka uria twekaga o igithiaga dino hore twekaga o igithi toiga tho ciaku tho ciaku mwaka wa 2024 tho ciaku mwaka wa 2024 irotweka o tadino uria twekaga o igithiaga marohana ta kehuno keunetwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtarĩ kĩona riũa by fire by force by fire by force by fire by force by fire by force oya guoko gwaku na igũrũ ũguo mwathani Yes Rabbi ririkana andũ aya nĩguo mũthamaki mwathani Yes Father rathima kanitha waku rũitho witũ rwa mbara ciao nĩguo mũthamaki hotana rĩu hotana Rabbi mbara cia mĩrimũ mbara cia
cia maci, bara cia gũtahwo, bara cia biacara, bara cia ihiko, bara cia kũhingĩrĩrio. Twaiga mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe twehoka, we nĩwe Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, tũthikĩrĩrie na ũtũigue. Njĩrire andũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, mwaka ũrũgagwo nĩ andũ othe. Listen to this. Oh yes. Nĩ kwarũgwo mwaka nĩ mũrogi. Nĩguo. Kwĩ mũrogi handũ warũga kĩ? Mwaka. Acoka ahũthĩra sauti mũgambo wake. Oiga, this is my ear. thũ yaku harĩa yũririo ĩhũrane na thũ ciayo, ĩkũnengeranaga rĩtwa rĩaku. No ndoiga ũũ, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, thũ citũ nĩ thũ cia Ngai, thũ citũ nĩ thũ cia Ngai, thũ citũ nĩ thũ cia Ngai. Oh yes. Amina. Yes. Gũtangathĩre wĩna ũndũ woiga, wĩna ũndũ wahoya Ngai na nĩ ũrendeke kwa maguta marĩa ahetwo nĩ Ngai. Amina. Na kanjũ ya ũtungata. Oh yes. Ndoiga wewe mũrathime, ndakũhingũrĩra mĩrango, ndakũhingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Akorwo nĩ wĩtĩkĩtie uga ameni. Yes. Nĩwetĩkia? Yes. Nĩmatũikarĩire mũno Mũno. ngoma nĩ yerwo tũtirĩ kĩndũ gĩake, na thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo nĩ Jesũ Kalvarĩ. Mulango. Amina. Ohinguke. Amen. Mulango waku. Oh yes. Urohinguka. Amen. Mulango waku. Yes. Amina. Urohinguka. Amen. Amen. Revelation 21.
Amen. verse 10. Nikimalizia. Amina. Revelation 21 verse 10. Umulango ni uhinguke. Wakana wahinguka. Amina. Niguo uhingukerwo niki? Uhingukerwo niki? Mungu. Verse 10. 10. Kule mundu uroria nguhingura atia? Akenjoya ndethe-inĩ wa roho. Amina. Akenginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene. Amina. Gĩtũgĩruma. Oh yes. Akenyonia. Amina. Ngai ũrĩa ũkũrehire. Oh yes. Roho wa Ngai ũrĩa ũgũtongoririe. Oh yes. Oke kĩca-inĩ ĩno. Hallelujah. Arokũhingũra maitho. Oh yes. Akuonie. Amina. Akĩtwara kĩrĩma-inĩ kĩnene. Oh yes. O kĩrĩa gĩtũgĩruma. Amina. Akenyonia itũũra rĩrĩa itheru. Oh yes. Ya Jerusalemu. Hallelujah. Rĩgĩikũrũka. Amina. Rĩkiuma igũrũ. Oh yes. Kwĩ Ngai. Oh yes. Toiga ũmũthĩ. Amina. Thĩ ya kĩroho. Oh yes. Ngai akuonere. Thĩ ya kĩroho. Oh yes. Ngai arokuonera. Amina. Verse 12. 12. 12. Amina. 12. Na rĩrĩ rũirigo rũnene Yes. rwa mahiga maraya na igũrũ Amina. rwĩna mĩromo 12 Amen. na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika Amina. 12. Amina. Ningĩ Yes. ĩkandĩkwo Amina. marĩtwa Amen. na nĩmo marĩtwa Amina. ma mĩhĩrĩga Oh yes. ĩrĩa 12 Amina. ya ciana cia Isiraeli. Amina. Ũmũthĩ ndĩroiga rĩtwa rĩaku. Oh yes. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩrĩonerwo handũ. Rĩtwa rĩaku mwaka ũyũ wa 2024. Rĩtwa rĩaku rĩronerwo handũ rĩandĩkwo. Oh yes. Rĩronerwo handũ. Yes. Rĩronerwo handũ. Amina. Yes. Ndoiga rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa. We ndũranyita. Rĩtwa rĩakwa. Rĩtwa rĩaũ. Rĩtwa rĩakwa. Rĩtwa rĩaku Rĩtwa rĩakwa. rĩronerwo handũ Amina. rĩandĩkwo. Oh yes. Thiĩ na mbere 13. Na rĩrĩ 13. Mwena wa irathĩro rĩa riũa rĩ Amina. kwarĩ mĩromo 3 na mwena wa gathigathini Amina. mĩromo ĩngĩ 3 Amina. na mwena wa guthini Amina. mĩromo ĩngĩ 3 Amina. na mwena wa ithũĩro rĩa riũa Amina. mĩromo ĩngĩ 100. Etatu. Ũrĩa ũcio kana hena wake mwarumo hena mũromo wake. Amina. Weho. Wakwa reho. Mwaka wa 2024 Amen. ũronerwo handũ. Amina. Ndoiga mwaka ũyũ Ngai arokuonera mũromo. Mwaka ũyũ Yes. Ngai arokuonera mũromo mwarire Amina. wa gũtonyerwo. Yes. Ndoiga Ngai akuonere. Amina. Ngai akuonere mũromo. Yes. Oya mũromo waku rĩu. Na itoke. Amũkĩra mũromo mwarire Chukua. wa kũingĩra favor-inĩ. Amina. Wa kũingĩra kĩrathimo-inĩ. Amina. 14. Kũrĩkia ndĩrarĩkia 14. Na ruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itĩ na 12 na igũrũ wacio Amina. ikagĩa na marĩtwa Amen. 12 Amen. ma Atumwo. arutwo kana atũmwo arĩa 12 agatũrũme. Amina. Nĩguo mũthĩrĩra gũtua mũtũmwo. Hallelujah. Amen. Ndĩra gũtua mũtũmwo Oh yes. ũrogĩa na mũromo. Amina. Rĩtwa rĩaku rĩonerwo handũ Amina. harĩa hanene Oh yes. hatũgĩru Amina. harĩ na ũtonga harĩ na kĩrathimo hena ũgima wa mwĩrĩ hena gũtherema hena kũgacũra. Ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩonerwo handũ. Rĩtwa rĩaku rĩonerwo handũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩonerwo handũ. Oh hallelujah.
Amen. Amina. Oya guoko na iguru guo. Ginya aria meja na aria mekuria barabara-ini. Amina. I want to change your life today. Oh yes. In the book of Revelation chapter 4 verse 4. Kuguorerio nyamura-ini wa inya. Niho tukuhingira. Andu aingi ni mekurathirwo mwaka. Amen. Na merwo mwaka uria guikara. No ni anini mekumenya hitho. Na thiri ya kurathimwo. Revelation chapter 4 verse 4. Chapter 4 verse 4. Revelation chapter 4 verse 4. Kuguorerio inya. Nike guthiuruka gite kiu kia uthamaki ri. Amina. Kware na ite cia unene 24. Amen. Na ngiona ati nacio cikareirwo ni athuri 24 mehumbite nguo njeru. Amina. Na mena thumbi. Amen. Cia dhahabu. Amen. Mitwe-ini. Yeah. Ndirenda tuwe namba 24. Amen. Tumenyitithanie na kigongona. Oh yes. Tuthikirie na tuge. Oh yes. Kigongona-ini giki niho tugutheremera. Kigongona-ini giki niho tukuonera favor. Kigongona-ini giki niho tukuonera irathimo. Amina. Kigongona-ini giki Amen. niho tonga witu ri. Amina. Oya guoko na iguru guo. Amen. Mwathani. Yes, Rabbi. Lekereria kirathimo tambura. Niguo muthamaki. Lekereria favor. Niguo Ngai. Ya gutonga na gutherema. Oh yes, Father. Kuri andu aya. Ndio Rabbi. Ngai witu maririkane. Ndio my Father. Kuri andu aya. Yes, Rabbi. Ngai witu makinanirie. Niguo Ngai witu. Nĩndagutia. Amina. Nĩndagutherema. Amen. Nĩndagutia. We ũgacĩragia. We ũtheremagia. We ũkinyanagĩria. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amina. Ngai Mwana. Amen. Na Ngai. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, we thank you.